Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Ni muthenya ungi mweru. Service itu ya keri tukugana rwimbo rwa kuhingura service itu, rwimbo number 47. Gaye hana kwenda uturadi maidole Adoai toneto hoe tohe roho wake tora lime twako hoya ture kiradhimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Gaye hana kwenda igwe Adoha haleru Adoha teneto hoe Aterie gorashito Tura lime twako hoya ture kiradhimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Gaye hana kwenda tumuhe goroshito atoihorie wendo wake na kirathimo giake turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Nire utoigwe nitwenyiria hariwe tuikorokerie irathimo tuiorererwa ngoro turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Mwathani riu utoigwe Nitwehia hariwe tuikorokerie irathimo tuiorererwa ngoro turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru Gaye hana kwenda uturathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũreo roho wake tũrathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru
thamaki-inĩ o hau mbere ya Jehova nigetha ndogo ya ũbumba ũcio ehumbe gĩikaro gĩa tha kĩu kĩrĩ igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa ũira nigetha ndagakue. Praise team. Mwathani agocwo church. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na kũmũgoca ona kwĩna heho tũkũmũgoca ũmũthĩ tũmũgoce rũciũ na tene nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Praise God. Acha tumpigie Bwana Yesu makofi. Tuhũrĩreni Jesũ rũhĩ wega. Ena riri moige toria tumo mame
turagukaira muno rucini rwa muthe Jesu ni tukuonete na tukona huruko tutari tuona thiini waku gaturume ka uthingu turakwambararia muno na tugakunenehia tukoiga wi Ngai mwega na wi Ngai muthingu. Haleluya. Ni nyonete huruko itari dona na gikeno Show we wa ma
rucini rwa umuthi ni tondu wi wa magania Murungu mwene hinya wothe ni twoka nigetha tugutie na nigetha tugukumie na nigetha tukwambararie na nigetha tuge we niwe Ngai na gutire na Ngai ungi tawe oku kana kuku iguru kana guku thi kana rungu rwa iria gutire Ngai ungi tawe Murungu mwene hinya wothe we wiki niwe Ngai iria ingi ciothe ni Ngai ciumbitwo na moko ma andu iria ingi ciothe ni indo itengetwo ni andu magacitua Ngai ciao no we Ngai wa magegania na nikio twoka rucini rwa umuthi nigetha tukwambararia na tugutie na tugukumie ni tondu we gutire mundu wa kombire we niwe wombire thi no yothe na indo icio tuonaga na maitho o hamwe na iria tutonaga twakioya kamweke gaka tukwambararia na tugutie na tugukumie na tuge o we Ngai muthemba mwega niwe tukwenda na niwe tukwenda guturira na niwe tukwenda gutura tugocete na niwe tukwenda gutura tukumitie na niwe tukwenda gutura twambararitie riu nginyagia tene na tene thengio ni tondu wa uria wi mwega na uria wi mwihokeku thiini wa miturire itu mwathani ni tuonaga magania maku Ngai ni tuonaga wihokeku waku ni tuonaga tha ciaku na ni tuonete ona endo waku munene ona ihinda-ini riri mwathani ni tukuonete Jehova Ngai kuma riria Jehova Ngai twirega thiini wa nyumba yaku muthenya wa Sunday o kiumia githiru giothe Jehova Ngai tukuonete na tukuonaga na wihokeku waku Ngai tukagiuka nigetha tukwambararia na tugutie na tukumie tuwe niwe Ngai na niwe Ngai uri tukwenda guturira o we uthondekaga njira kuria gutari njira o we uthondekaga mai kuria gutangioneka njui we niwe Ngai uri twenda nikio ni twagukumia rucini rwa umuthi na twakwambararia na twiga ni wega Ngai ni tondu niwe Ngai witu na niwe turehoka na niwe turerigirira mituro-ini itu mwathani thengio ni tondu wa maiko maku ma magania Jehova thiini wa miturire itu thengio ni tondu wa magania maria twikeire thiini wa miturire itu mwathani despite gukorwo ati no tukwihitie mwathani tugakwihia na maundu maingi mwathani tugakwihia na ciiko citu tugakwihia na meciria maitu tugakwihia na meikarire itu mwathani na nikio ni tukunyiha nyara-ini ciaku gaturume ka uthingu tukienda guguthaitha nigetha Jehova Ngai witu ni tondu niwaiguire tha kuma kiambiriria ukiruta Murugu mwana waku wa mumwe nigetha thakame yake ya goro eitike ni tondu wa wendo uria utwendete naguo thengio ni tondu wa thakame ya goro ya Jesu Kristo iria itumaga tukorwo turi na assurance ati ni twagiriire mbere yaku mwathani riria riothe twakaira thakame igatheria mehia maitu ni tondu kiugo giaku gitwiraga ati ona mangigakorwo mari matune ta meria gakara ku mwathani ati ni ugacoka gutuika kumatheria tutuike aguthera taira mwathani na riu rucino rwa umuthi mwathani turoka tugitikiraga ati ni tukwihitie mwathani na nikio ni turenda kuhera mehia maitu mwathani ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo ya goro mwathani tutherio umwe itu nayo Jehova na nigetha Ngai mwega kiria kingigiria utuike wa gukorwo uri hamwe na ithuĩ waku mutheru mwathani akorwo hamwe na ithuĩ mwathani gituike gia guthengana nigetha twitikirike harĩ mwathani ona nigetha Jehova Ngai tu ngatho citu tugucokeria utuike wa guciamukira iwa tungikuhoya mwathani utuike wa kurigua Jehova thengio ni tondu nionekanite thiini wa gikoro giki Ngai kuma rucini nginyagia riu mwathani ona riu mwathani no turetikie ni guthii hamwe na mbere na ithuĩ mwathani na no gukorwo hamwe na ithuĩ Jehova na ni tukuona maundu manene thiini wa gikoro giki Ngai thengio ni tondu niwikite family citu wega Jehova thengio ni tondu tukuonete thiini wa micii itu mwathani ni utureithitie na ureithio wa magania mwathani ukareithia Ngai witu athuri aria uhete matuike gutongoria micii mwathani ukameka maundu manene ma utugi mwathani ukamatuga na utugi waku magania Jehova Ngai tugucokeria ngatho ni tondu mario maundu maria marugamitie mbere-ini yaku Ngai o muthuri wothe Jehova Ngai witu wetanitio na gikoro giki kia membro mwathani Jehova Ngai tu ni kuri maria arugamitie mbere-ini yaku Ngai ni kuri maria arakwihokera gaturume ka uthingu na tondu wi mwihokeku na wi muigua tho muno Jehova ri twanyitanira nacio maigite mabataro ma mbere-ini yaku Ngai tuguthaitha ati Jehova Ngai turocemania na mabataro ma ngoro ciao Ngai mwathani utwiraga ati maria mothe tukaiga mbere yaku Jehova na tuke tukoe mwathani twitikanitie Jehova tene ni ugacoka utuika gutuhe mwathani nikio rucini rwa umuthi ni turenda gukwihokera mabataro ma thuri acio Jehova na nigetha Ngai witu na ria mararugama thiini wa micii yao Jehova makarugama meiguite na mari no camba ni tondu wa kumenya ni andu arathime mwathani kemeke wega Jehova na makirio ririkane ngoro ciao mwathani ni tondu ngoro ciao nicio iri na bata gaturume ka uthingu tuika Jehova Ngai wa gutuma aria matakumenyete thiini wa micii athuri mwathani mangituika gukumenya Jehova na nigetha Ngai tu magakugocaga na maukumagia mari thiini waku Ngai thengio tondu ni ukumeka ni tondu wi Ngai mwega ona ihinda riri mwathani Jehova no tukuri
kurikana na atumia Jehova aria oheaga wira munene Jehova wa gukukaira Jehova na wa gukurira ni tondu Jehova atumia ni ohete wira wa gukurira Mwathani ona guthaithanira bururi ona micito Jehova na nikio rucini rwa umuthi Mwathani ndirabararia mutumia wothe wite nicio na PCA membre guoko-ini gwaku Jehova ngigucokeria ngatho ni tondu ni umekite maundu manene ma utui ngigucokeria ngatho ni tondu uthia na mbere na kumahumba riri waku Ngai ni wega ni tondu na riu rucini rwa umuthi Mwathani matiagite mabataro marugamitie mbere-ini yaku gaturumeka uthingu na ni mo Jehova twetekaniria Ngai tutakanitha wa PCA membre Jehova ate mutumia wothe urugamitie mbere-ini yaku Ngai witanitie na kanitha Jehova ungituka gucemania na ihoya ngoro yake Jehova ungicoka tuka gucemania na bataro yake Ngai na nigetha Mwathani arirugama ndoiga ni umwikire Mwathani Ngai twagutia ni tondu wi Ngai thengio ni tondu ni wahenire micio Jehova na ni turamenya ati ona micio Jehova ni kuri micio itari na uiguano Mwathani na ndukenagio ni kundu gutari na uiguano gaturumeka uthingu na nikio ni twagwite thiini wa miciria Jehova Ngai witu yagite uiguano gatagati-ini ka mutumia na muthuri Mwathani we Jehova ndukenaga haria atari uiguano Mwathani na nikio ni twagukaira rucini rwa umuthi Jehova tukigwita Mwathani ni tondu wa family iria itari na uiguano gatagati-ini ka mutumia na muthuri Mwathani rehe thayo waku Ngai rehe gikeno giaku Ngai rehe andu horo cio marehe horo wa kuiguana Mwathani na nigetha Jehova Ngai tunayo tuike wa guka thiini wa mucio cio Jehova marathime ni tondu ni ukenagio ni haria andu mari na urumwe Mwathani utwiraga ati Mwathani hari na urumwe Mwathani that you command a blessing oh God tuma magikorwo mari hamwe Mwathani ona magikorwo mena uiguano Mwathani na nigetha no coka utuika gutuma irathimo thiini wa micio Jehova thiini wa micio Jehova ni kuri na ciana Jehova ciana iria Ngai turathimete micio na families nacio Jehova Ngai itu kiugo yaku gitwiraga wega muno ati Jehova ciana ni kirathimo Mwathani na ni twitikanĩtie nawe Jehova ati ni maciana ni kirathimo and it is a little blessing from you oh God no riu Jehova nituragucokeria ngatho ona tondu ciana icio Ngai witu no tukwonete gwicirathima Mwathani aria marikitie makoleji nitwonete ukimahe mawira Mwathani aria Ngai tu mari thukuru Mwathani no twonete hamwe nao Jehova no uthiete na mbere na kumamenyana na kumagitira na riu nikio nitwoka gucokeria ngatho tondu Mwathani tutingiaga undu wa gucokeria ngatho thiini wa ciana citu Mwathani thiini wa acio mari mawira Mwathani thiini wa acio mari thukuru Mwathani thiini wa acio anini Jehova tutingiaga undu wa gucokeria ngatho nikio nitwagucokeria ngatho ni tondu ni utwira ni ngoro ni ukena ni ngoro icokagia ngatho Mwathani twagucokeria ngatho ni ciana icio Jehova icio rathimite na mawira Baba Ngai tuthii na mbere na kumekaega na kumatuga no tugua kwa magania Ngai ona matuike ya kuona favor even in their working places oh God na no kuri na ngi Jehova aria Mwathani maturaga macaragia wira Jehova ni marikirie me university na mationete mawira Mwathani tutingiriganwo ni o Mwathani twoka ihinda riri Mwathani tunyitie mbere-ini yaku Ngai ati tugukaira tondu wa ciana citu Mwathani iria ciagite mawira Mwathani twaguthaitha Ngai witu we ni wohinguraga mirango iria ikora ingihingwo ni ngoma hingura mirango iria hingitwo ni ngoma ya ciana citu Mwathani ni tondu murango uri uhingurite gutire mundu ungi uhinga hingurire ciana citu mirango Mwathani na nigetha gutikae gukinya ati no one moment dear Father ingituika na makinya merire kiria yatumire matuike guthii thukuru Mwathani ndukatumeire taru gatuika ria gukinya Mwathani hingurire ciana citu mirango Mwathani ciaramirie mihaka Ngai tori waramirie Jabez Mwathani na nigetha Ngai tumaikare na muture wagirire Mwathani na wale mari thukuru Mwathani ni turakaya Jehova turacakaya ni o Mwathani ihinda riri Mwathani turari na maundu macio mautumici girls dear Father ona riu ngoro citu itirahorera Mwathani thii na mbere na kumenyera ciana citu ire thukuru Mwathani thii na mbere na kumagitira ni tondu we ugitari waku noguo mwega na noguo ngigana ciana citu Mwathani umamenyera no makunike na thakame ya Mwathani Jesu Kristo ona nigetha ciana citu ire thukuru Mwathani ngoro citu igatiga kuinama ngoro citu ikagwa guoya Mwathani ni undu ni tukwihokete Mwathani na ni tukwirigirire Jehova na cio ciana icio ingi nini Mwathani ona itari irathie kuthu Jehova twacine na moko-ini maku Ngai itigirukea take us oh God reke Mwathani ciana icio gatuika wa gucimenyerera na guciigitira ni tondu no tuona Ngai witu kundu ciana iragerwo ni aria matigitwo macimenyerere Mwathani gituike mucimenyerere na muciigitire ni tondu we Ngai mwega monekanire ni tondu we Ngai mwega we onanie thiini wa ciana citu Mwathani ona iria ciurite ikorera thiini wa maundu matari mega Mwathani ikorera njohi-ini yuthi itu Mwathani makorera kundu gutagirire Jehova ati ona guka thiini wa nyumba yaku ni undu muritu muno Mwathani twenyihia mbere-ini yaku Jehova twigukaira rucini rwa Jehova o we utuiguaga tondu ni utuiguaga gaturumeka uthingu ringo ni tha Mũrungu mwene hinya wothe we niwe waigire ati tuonie ciana citu njira Jehova na itigatuika cia kumitiga Mwathani riu Mwathani tukareke Jehova Ngai witu
kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũũrĩra thĩ Jehova, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩũkaga oro ũguo tũhũ, na kiugo gĩaku Mwathani it is yes and amen, and you are true to your word, O dear Father. Rĩu Mwathani twagwĩte tondũ wa ciana citũ Mwathani, ũguo Ngai witũ cithiĩte njĩra itarĩ njega Mwathani, twaciĩta by the power of the Holy Spirit, we recall them back to the sanctuary by the power of the Holy Spirit in Jesus mighty name. Twetie mwana wothe wanaingĩrio thĩinĩ wa kanitha, akaingĩrio kanitha gũthiĩ kũbatithio, akaingĩrio kanitha kũigĩrĩrwo moko, na rĩu ngoma nĩ amũiyĩte, twamwĩtia by the power of the Holy Spirit to come back to the church, na nĩgetha Mwathani tũkũkenagĩra hamwe na ciana citũ Mwathani. We call them back. Shaitani ndũrĩ na hinya, shaitani ndũrĩ na mamlaka wa ciana citũ, na nĩkĩo nĩtũragũtunyũkithia ciana citũ. By the power of the Holy Spirit, we call our children back to your sanctuary in Jesus mighty name. Nĩtwagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, watwĩrire rothe tũgakũhoya tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtenio na rĩaku Mwathani, atĩ Baba nĩũgacoka gũtuĩka wa gũtũigua. Tũigue rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũkaĩra Mwathani. Rĩu nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho, ona nĩtũragũtũrathima na bũrũri mũthaka, bũrũri mwega, bũrũri wĩna ũtonga mũnene, bũrũri wĩriragĩrio nĩ agendi. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kũrĩa arĩa marĩ thĩinĩ wa desert, nĩ tondũ kũrĩa arĩa marĩ kũndũ gũtarĩ kwega, no ithuĩ ũkĩo nĩtwagĩrĩire tũke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tondũ wa gũtwenda na nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩtwagũtĩa mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Mwathani thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe such a wonderful country. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩũtwĩkĩte wega Mwathani. Rĩu bũrũri ũyũ Mwathani tũranena moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ wa the leadership of this nation, O God. Mwathani, this leadership when it came to praise, O dear Father, no woĩ Jehova, na gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Jehova, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkorwo ũrĩkĩriga mbere-inĩ yaku Mwathani. You knew about whatever is happening, O God. Nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo wĩ Jehova, ũkoragwo wĩ mũico kuma kĩambĩrĩria Mwathani. Nĩkĩo nĩtũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa the leadership of this nation, O God. Nĩ tondũ wĩra witũ Mwathani ũtwĩte nĩ gũkũhoera atongoria Mwathani, na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ twanyitanĩra Ngai, na nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa the leadership of this nation, O dear Father. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, twaneana the president and to able hands, O God. Tũramũhoera ũũgĩ, tũramũhoera ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Mwathani icio nocio ingĩmũteithia, na nĩgetha agĩe na ũũgĩ, agĩe na ũmenyo, na nĩgetha ahote amenye ũrĩa angĩtuĩka wa gũtongoria bũrũri ũyũ Mwathani, hamwe na deputy wake Jehova. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũmaririkane na ũmaiguĩre tha Jehova, ũtuĩke wa kũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai, ona rĩothe marĩ in the leadership, O dear Father. May you give them wisdom and knowledge that Lord they are able to learn this country in wisdom, O God. We thank you Jehovah God because of even the coming election which we are anticipating in 2010, O dear Father. Ngai tũtikwenda gweterera tũgakũkaĩra hĩndĩ ĩyo, tũgakũrĩrĩra hĩndĩ ĩyo, tũrambĩrĩria rĩu Mwathani atĩ thayũ ũrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. May it continue, dear Father, even to the election time, O dear Father. Na Ngai ithurano icio Jehova ingĩgathiĩ Jehova na bũrũri witũ wage mbara Ngai, no tũgakena na tũthiĩ na mbere na gũgũcokeria ngatho. Twakerekeria rothe a bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku Ngai, twagũthaitha Jehova nĩ tondũ arĩa mahũtĩte, nĩ tondũ kũrĩ na mahũtĩte mũno Mwathani, kũrĩ na arĩa matarona kĩndũ gĩa kũrĩa, kũrĩ arĩa marĩ na hospital bills, dear Father, kũrĩ na arĩa mena mortuary bills, dear Father, kũrĩ na arĩa mereirwo nĩ andũ ao Mwathani, maririkane no meke wega Jehova, na nĩ tondũ we nĩ ũheanaga indo ciothe Jehova. May you be their provider, nĩ tondũ you promised us Jehovah God that you'll be meeting us at the point of our needs, O God, according to your riches in glory, dear Father. May you meet them at the point of their needs, O dear Father, nĩ ũndũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathima na freedom of worship in this country, O God. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha Jehova, atĩ ithuĩ no tũhoya at any moment, at any time, O dear Father. Ona ithuĩ tũremagwo nĩ gũkũhoya, arĩa makorwo marĩ limited ũhoro wa gũkũhoya Mwathani, ona ũhoro wa gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, acio nĩo makorwo makĩdiscern. No ithuĩ twĩna freedom, we don't even discern, we don't even pray, we are in our own business, O God, we are in our own things, O dear Father. May you help us Jehovah God to know how precious we are to have a country where we have freedom of worship, O God. Nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩa. Rĩu Mwathani twagũcokeria ngatho makĩria nĩ tondũ wa gũtũrathima na kanitha ũyũ twĩtanĩtio naguo wa PCA Membre, Ngai witũ Membre Parish. Thank you Ngai nĩ tondũ wa nĩwonire kwagĩrĩire tũkorwo tũrĩ members a thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Mwathani Reverend Simon Gĩthiora, dear Father. Thengiũ nĩ tondũ ũratũmire ũke gũkũ arĩ na gĩtũmi gĩake Ngai, na gĩtũmi kĩega Jehova, nĩgetha tuĩke wa kũruta
this parish from one level to the other, oh God. Thank you, nito tuonete wiriti wake Mwathani. Thank you, nito tuonete kio giake Jehova. Thiĩ na mbere na kumutungatĩra na kumwĩka wega na kumwĩkĩra more energy, dear Father, na kumwĩkĩra more of your Holy Spirit, oh dear Father, nigetha Mwathani atutongorie na atutongoria this parish from the next level, oh God. We thank you, Jehova. Ngai twana ndu wako mrathima na family, Jehova. Rathima mutumia wake, rathima ciana ciake, meke maundu mega na mamagania, Jehova. Ona ni andu na mena mabataro ma Mwathani, cemanie na mabataro ma ngoro ciao, Jehova. Na maria mothe maigite mbere yaku Ngai, otuikaga kumhene tondu we Ngai muheani. May you bless all the elders, dear Father, aria utohete thiini wa the two parishes, oh dear Father. Aria marutaga wira muritu muno, wira Ngai witu utari aria we ungihota kumariha Mwathani. Marathimage Jehova, ria maratutungatira Jehova, na utumaga ithuĩ na ithuĩ Ngai witu tugatuĩka kuhuthia wira wa Mwathani ni undu wa gwathĩka Jehova, ona gwĩka uria marenda Mwathani. Kimahe ũgĩ na ũmenyo Mwathani, ni tondu ũgĩ wao enyewe ndũngĩmateithia Mwathani, no ũgĩ umanaga kũrĩ we Ngai, no ũtũme mahote gũtuĩka gutongoria Mwathani this parish, dear Father, ni undu wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Marathime na family ciao Jehova, ũmeke maũndũ manene na motugi. May you bless all the deacons, dear Father. May you bless any leader of this parish, oh dear Father. Mwathani umarathime, no cemanie na mabataro ma ngoro ciao Mwathani, no cemanie na maria mothe maigite mbere yaku Ngai, ni undu wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani, ni tũgũikara nigetha nitũkire nigetha tũigue mũgambo waku Ngai, tũkwenda kwĩrekereria moko-inĩ maku, tũkwenda ũhingũre matũ maitũ Mwathani, na nigetha Jehova Ngai witũ tũcemanie nawe na tũigue mũgambo waku na tũinũke tugĩte nĩtũkuonete. Na rĩrĩ na rĩrĩ ihoya rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa Kristo Jesu twakwa twagũcokeria ngatho. Our Father, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Tumahũre roho nĩ matwarithia wega. Thank you. Praise team. Nĩ hĩndĩ ya kũigua tũkĩgoca Mwathani na grupu igĩrĩ. Twĩna praise team, mwambĩrĩrie, tũcokererwo nĩ kwaya. Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena wewe. Niwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena wewe. Niwe hitaji langu, ngome yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda.
praise team rwimbo ruthaka riu tukwamba kuhe deacons ngetha tuhingirwo ni kwaya itu. Deacon tumire. Yesu turathime tukihoya riu tomaida riri rituike itheru tuhero waku ngoro-inĩ citũ atũingatĩrĩre watho wa Saitani tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega tũheroreri ngoro-inĩ citũ tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku tũheroreri ngoro-inĩ citũ tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku. Tuhũrĩrai makobi wegega kwaya itũ. Nitũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nitũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nitũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba.
unirejeshe mpakani mwako Bwana. Wangu lijitambulisha juu yangu kama mtini, dhambi zangu kaosha, kanivika wokovu. Na Bwana ninue, unirejeshe, uniondole machoni mwako, na damu yako unirejeshe, unirejeshe mpakani mwako Bwana. Kanija kanipotosha, maoni katambukia, amri zako kasahau, agano letu kavunja. Na Bwana ninue, unirejeshe, uniondole machoni mwako, na damu yako unirudishe, unirejeshe mpakani mwako Bwana. Sio kutokuelewa, tabu tena zenye nguvu, nguvu sina Bwana, tena mimi ni mnyonge. Na Bwana ninue, unirejeshe, uniondole machoni mwako, na damu yako unirudishe, unirejeshe mpakani mwako Bwana. Naniposa naja kwako, nifanye mwanako tena, nioshe, nitakase, nirejeshe aganoni. Na Bwana ninue, unirejeshe, uniondole machoni mwako, na damu yako unirudishe, unirejeshe mpakani mwako Bwana. Na Bwana ninue, unirejeshe, uniondole machoni mwako, na damu yako unirudishe,
Wow. Well done, choir. Keep it up, keep it up. A very good. Mutararikia. Asanteni sana, umeimba vizuri sana. Ni vile hamjajibu. Nimewaambia well done, choir. Keep it up. A very good. Congratulations. Nimraina wega pio, riu hindi wengi nimukubanga uhoro wa track 1. Yes. Riu tukuigua tukianirwo maundu maria me mbere itu ni awa elder Elizabeth. Sorry, ni hindi ya kuhoera ciana na elder Elena. Mwathani agocwo. Tugwita ciana watoto na waita kuje tuombe pamoja. Watoto ni baraka, watoto ni baraka. Ni baraka, watoto ni baraka. Watoto ni baraka. Tumepewa Watoto na wote Mungu, waingie, hata wale wako nje. tumepewa na Tuombe Mungu. pamoja. Tunaita watoto. Na tuwashangilie, na tuwashangilie, na tuwashangilie. Tukubura witikio. Apostles' Creed. Aya. Tubura witikio. Nijitikitie Ngai the mwene inya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua na agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire. Nĩguo aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu oke gũkũ. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Ke tũhoere twana. Ngai mwega mũthingu na mũtugi, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩa rũcinĩ rũrũ, tukiuga atĩ we nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, ona nĩwe gĩtũũro gitũ. We nĩwe ũmbire thĩ na igũrũ, na ũkĩũmba indo ciothe iria irĩ kuo hamwe na ithuĩ. Na nĩtũgũgũtĩa mũno ihinda rĩrĩ Baba, nĩ ũndũ wa mũbango waku mũrũmu mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakũgatha mũno tũrĩ haha mbere yaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku therie na nyamũre, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũgĩgũkũngũiya, tũkĩmenya atĩ we nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Mwathani, ũhete ũmwe witũ hinya ona wendo waku Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩna kĩndũ kĩega ũtwĩtĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya tu kũrekerwo nĩwe maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũkwĩhĩtie, tondũ nĩ wohanagĩra mehia Mwathani. Twagũthaitha tu ũtũririkane Baba, hamwe na ciana ici citũ Baba, nĩgetha ithe witũ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Tũtherie kũna na ũreke tũmenyage njĩra ciaku, tũthiagĩre ũcio Baba. Roho waku mũtheru arogĩa handũ ngoro-inĩ citũ, nĩgetha atũmũrĩkagĩre na tũthaithanagĩre kũrĩ we ithe witũ. Tũkwenda kwĩrekereria rĩu Baba tũkĩrũgama tũrĩ kanitha wa Membley Baba, tũkĩhoera ciana ici citũ Mwathani, ici wamũrĩte na nĩciũkire kũnyitĩrĩra Mwathani, ona nĩciũkire ithe witũ amatu nĩgetha irũgamĩrĩre ona iria citanoka. Nĩ twaneana twana tũtũ kũrĩ we Mwathani, thĩinĩ wa tha ciaku ũmaririkane. Tuĩka mũrĩithi wao rĩu na tene na tene, maheage ũũgĩ ona favor rĩrĩa mararerwo nĩ aciari ao Mwathani, ona arĩa mamaikaragia Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twamahoera wega na ũtugi waku Mwathani, ũmatunyũkithie kũrĩ thũ, ũmatunyũkithie kwĩ mahinya moru, ona ũmonere njĩra ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya atĩ aya marĩtũũraga nyũmba-inĩ yaku Ngai, tondũ hinya waku nĩ ũgũtũũra ũrĩ igũrũ rĩao, magĩkũra makĩgimara, marokora mendetwo nĩ Ngai ona andũ.
otoria Jesu mwana waku akurire na riu marogea na favor kuria magukurira utawalage mwathani kuria marithomithagirio macukuru-ini utawalage ona kuria ithe witu wa matu-ini mariceraga utawalage magithaka na ciana iria ingi utawalage nigetha mwathani magakorwo mari agitire tha ciaku mwathani ro maiganaga no maikaragie baba tohoero na aria angi mwathani matanoka ni tondu tha ciaku mwathani ni ikinyaga o kundu guothe Ngai maitho maku gutire kundu matonaga na riu ni twamaneana kuri we twahoya ithe witu wa matu-ini umateithie ona aria maramarera makamenya kumarehe nyumba-ini yaku getha tukagia ngwataniro ni amu haria turi thiini wa ritwa riaku ni ukoragwo hamwe na ithuĩ na riu ni twahoya ati aya mwathani ithe witu wa matu-ini umagitire mirimu ono magitire maundu moru mangi makora njira-ini mitino ndiro ona mithugunda moru ma mucukani hinya waku matongorie heana indo cia kurera ciana ici heana ugi wa kumakuria ona makiria wa kumarehage nyumba-ini yaku twahoera ciari ao mwathani aria mathinikite kuri angi matari irio cia kuhe ciana na tondu ithe witu all creation is yours ni twagutia ni tondu wina mubango mwega na riu mwathani twahoya utuhe buthi wa irio ona tuhe kimera kiega ona tuhe matuku mothe Ngai ithe witu mari thiini wa guoko gwaku muriithi mwega twahoya gutura kiugo-ini giaku hamwe na ciana citu ni tondu wi mwega kanitha uyu urwendeka muno kanitha uyu urotawala thiini wa miturire ya ciana ici kuhuthira kiugo giaku na riu mwathani makure makuwe na makwendete niguo tungihoya baba na aria mamathomithagia twamahoera ugi waku Ngai twamahoera kwinyihia ona gugwitigira nigetha matungate wira uria mamurire wa guthomithia ciana ici kiugo giaku matakuhugura matakuhingica onaki ni tondu ithe witu ni twaguthaitha roho waku mutheru matawalage ni tondu ni ugite ni urithomithagia andu aku kiugo giaku na ni marigiaga na thayu muingi ni twerekereria hariwe we mwene thayu we mwene hinya we mwene indo ciothe njega ona iheo ciothe tungiona ni ciaku Ngai ni twaguthaitha twarane na ithuĩ riu na tene thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twetikia amen murathimwo ni Ngai So far so good. Tukuigua tukianirwa maundu maria me mbere itu tugikaribishago ni Elder Liz Gure. Mwathani agocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe ni kwenda kumunyita ugeni thiini wa githomo giki gia Gikuyu umuthi ari Sunday ya mbere ya mweri wa Julai gwi tariki 5 ni tugucokeria Ngai ngatho ni hau atukinyitie na tukauga ni akoretwo agituruirira maundu-ini maingi na no turathi na mbere kumwitikia ati no aguturuirira tugithie na mbere na mwaka uyu utigarite nuthu mwaka ni tukwenda kumenya ka twena ageni thiini witu muthenya wa umuthi oko wi mugeni ni rita riaku ria mbere guka kuhoya na ithue no twende urugame tukunyite ugeni ni kuri na mugeni yes twina mugeni muthenya wa umuthi rekei tumuhurire ruhi ni tugucokia ngatho ni undu wa gutua itua ria guka kuhoya na ithue tugakwira uigwe uiganire nyumba yawa tuhoe hamwe na ni njue ni tukurathimwo hamwe ungikorwo ni utuite itua gukaga kuhoyaga na ithue no tuhoe uke utuone thutha wa githomo vestry twikoragwo mwena uyu tukumenya makiria na tukwire uria tuthiaga na mbere na okorwo ni gucera ucerete tukahoya utware ngeithi citu ugicoka kuri uthomaga Ngai akurathime rekei tumuhurire ringi ni undu wa guka umuthi twina apology ya Elder Jeff ndanahota gukorwo hamwe na ithue na ni turahoka Ngai ni mwega kuri ari umuthi ni turenda kwiririkania ati niguo twarikanire ni tugucemania ta gikundi kia local church na ni tugucemania thutha wa githomo giki ni turatanya by 7:30 ni tugukorwo twanjitie mucemanio nigetha tuhote kwaririria maundu maria matwigie ta kanitha nigetha tugie na wagiriru wa nyumba ya Ngai ni tunyitite advertisement kuma cukuru na ni tukumithomete service-ini ya Githungu yandikitwo na Githungu no tukwenda kumwira ati cukuru ni retha
kwandĩka mwarimũ head teacher ũrĩa ũrĩ gĩtongoragia cukuru ĩno, na nĩ harĩ na qualifications iria irakĩendekana. No mũhaka akorwo nĩ aregistrĩtwo na TSC na nĩ arĩ na degree ya education kana diploma ya PTE, na hagakorwo hena maũndũ mangĩ ta gakorwo ena mĩaka 4 na mũndũ ũrakĩmenya ũhoro wa competency based education, na akorwo ena ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa gũthiĩ gwĩkĩra wagĩrĩru wa maũndũ ma cukuru, mamwe marĩ ma ũhoro wa discipline thĩinĩ wa cukuru. Ũngĩkorwo nĩ mũndũ ta ũcio, no ũke ũnyone, no ngũhe advertisement ĩno nĩgetha ũkĩmenya mabatara marĩa marendekana, documents iria irenda kũ-attachwo na kũrĩa applications icio cigũtũmwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha na ta parish twĩna kĩeha mũno tũkĩmũmenyithia nĩ atĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ amwe arĩa tũkoretwo tũkĩhoya nao gũkũ. Mwena ũyũ wa Membli nĩ tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ wĩtagwo Sam Njuguna, na mwena ũrĩa ũngĩ wa Tumaini Church nĩ tũtigĩtwo nĩ Florence Jerry Kabira, na twĩna kĩeha nĩ gũkorwo acio nĩ marĩkĩtie kũhurũka, no nĩ twĩna kĩeha, twĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ kũmenya mathiĩte kwa hawa, na nĩ tũkwenda tũnyitanĩre na family icio cierĩ ta kanitha, tũhote kũmanyitĩrĩra na mahoya na gũthiĩ gũkorwo twĩ hamwe nao ona indo citũ. Na kwa Sam Njuguna nĩ kũracemanio gwake gũkũ, akoragwo family yake nĩ ya Macedonia District, na nĩ kũracemanio Emirate Court B15. Kũu nĩkuo mahoya marĩkoretwo magĩcemania o mũthenya hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ ta kanitha ithuothe nĩ tũrorio tũcemanie kũu kwanjia thaa 11 nĩgetha tũhote kũhoya hamwe nao na tũkamenyithio atĩ mathiko maharĩrĩirio mũthenya wa Thursday kũrĩ tarĩki 9 kũrĩa Kandara. Nakuo Tumaini Church onao mena mahoya ũmũthĩ gĩikaro-inĩ kĩa Florence Jerry na family yake, maikaraga kũrĩa Kiu Kenda, na nĩ gũgũcemanio thaa 9, na nĩ tũkũrio andũ mathiĩ mahote kũnyitanĩra na family ĩyo, na nĩ kũharĩrĩirio ngari ya gũtwara andũ kũu, na nĩ tũgũcoka tũkerwo atĩ nĩ gũgakorwo na memorial service gũkũ kanitha-inĩ wa Membli kwĩ mũthenya wa Wednesday 4:30 nĩguo service ĩyo ĩkanjia, na nĩ tũkũrio nayo twĩharĩrie tũgoka tũnyitanĩre na family ĩyo, namo mathiko magakorwo me ma Friday tarĩki 10 kũrĩa mwena wa Naikuru. Koguo nĩ tũkũria tũthiĩ na mbere kũmahoera mũno na kũmanyitĩrĩra, Ngai wa mayo athiĩ na mbere kũmahe hinya ihinda rĩrĩ morĩirwo nĩ andũ ao. Twĩna matangatho kuma thĩinĩ wa wabici ya parish na mahana ta ũũ: mũnyite ngeithi cia Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio wa mbere, mũkenda gũcokerio ngatho nĩ arĩa othe mahotire gũthiĩ hĩndĩ ya midweek service ĩrĩa yarĩ kuo Jumatano ĩrĩga gũthira tarĩki 1. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tũkũmenyithio atĩ irathi no cirathiĩ na mbere, na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka tũkamenyithio gũgakorwo tu na gĩthomo na kĩrathi kĩmwe kĩrĩa gĩgakorwo Thursday kwanjia thinacara na nuthu gũkũ kanitha-inĩ wa PCA Membli, na arĩa mathiaga Saturday makorio mebange gũgoka mũthenya ũcio wa Thursday, nĩ tondũ kĩrathi kĩu kĩa Saturday gĩtigakorwo kuo nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria gũthiĩ kũrĩa kĩrĩma mahoya-inĩ. Tũgacoka tũkamenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na kĩrathi special gwĩ tarĩki 19 gũkũ PCA Membli kwanjia thaa 9, na nĩ gũgakorwo na ũhoro wa ũkaheanwo special topic ĩrĩa ĩgakorwo ĩrehetwo nĩ mũndũ ũharĩrĩkĩire wega ũhoro-inĩ ũcio wa ndũmĩrĩri iria ĩkarehwo hĩndĩ ĩyo tarĩki 19. Koguo arĩa me thĩinĩ wa catechism nĩ magũkĩrwo manoti mũthenya ũyũ wa 19th nĩgetha magoka marathimwo. Nĩ tũkũmenyithio atĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ irathi
nĩ magakorwo makĩigĩrĩrwo moko na arĩa magakorwo magĩcokio kanitha kwĩ tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julai, na gũgakorwo gwĩ gũkũ kanitha-inĩ. Koguo arĩa othe makoretwo magĩthiĩ irathi makĩone ũguo, no na ithuĩ ta kanitha andũ matikĩingĩragio marĩ aika, koguo na ithuĩ no wega tũmenye hĩndĩ ĩyo tarĩki 26 tũgagĩkorwo twĩ gũkũ. Ndirorete calendar ndimenyete kana 26 nĩ Sunday. If it's Sunday gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Sunday, koguo nĩ tũkona magongona macio magĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkũmenyithio ũhoro wa Kĩrĩma July Special Edition, nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na ũhoro ũcio ũrĩ okuo Saturday no ĩroka tarĩki 11, na elders othe nĩ marorio na arĩa marĩ a gĩkundi kĩa evangelism na arĩa othe me irathi catechism, na mũndũ wothe wa parish ĩno nĩ arerwo mũthenya ũyũ nĩ witũ, na tũkerwo twĩharĩrĩrie gũgathiĩ kũu kĩrĩma, na nĩ gũgacemanio gũkũ thaa 2 nĩgetha andũ mathiĩ hamwe, na ũgakua kĩrĩkanĩro na ũkue ibuku na karamu, na gũgakĩrwo atĩ nĩ wega mũndũ akue rĩthũ kana o kĩndũ kĩngĩ kĩothe gĩtwaranaga na ũhoro wa mahoya. Nĩ tũkũmenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na ũhoro wa mabata, kĩama kĩa mabata nĩ gĩgakorwo kuo tarĩki 2 mweri ũyũ wa kanana, na gũgakorwo kĩama kĩu gĩgakorwo gũkũ PCA Assembly kwanjia thaa 9. Koguo mũndũ wothe wĩna ibata nĩ wega anyite ũndũ ũyũ nĩgetha ahote kuona elder wake mũthenya ũyũ ũtanakinya, nĩgetha ũkorwo ũharĩrĩirio wega gũgoka kĩama-inĩ kĩu. Koguo nĩ wega tũthiĩ ona district-inĩ tũthiĩ tũmenyithie arĩa angĩ atĩ ũhoro ũcio wa kĩama kĩa mabata wĩ kuo. Nĩ tũracoka tũkaririkanio local church council na ikundi ci hamwe nginya cia parish, no tũraririkania atĩ tũthiĩ na mbere kwĩharĩria tene ũhoro wa gũthondeka budget citũ cia 2026-2027 year, na hamwe na maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka. Koguo ũhoro ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra, na no wega ikundi ciĩharĩrie tene, nĩ tondũ mũndũ eharĩirie tene ndateng'eraga na nĩ ahotaga gwĩka ũndũ ũkindĩrĩkĩte. Koguo rekei tũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ mahinda no marakuhĩrĩria. Nĩ tũgũcoka tũkerwo wabici nĩ ĩracokia ngatho nĩ gũkorwo no tũthiĩte na mbere tũkĩhingagia maũndũ marĩa tũrabangĩte ma mwaka ũrenda gũthira, atĩ tũkerwo maũndũ maitũ maingĩ nĩ twĩkĩte, marĩa matigarĩte no manini a quarter, ũndũ wĩgiĩ maũndũ maitũ ma mbeca, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũguo tũhotithĩtie nĩ gũkorwo hau tũkinyĩte ta parish nĩ Mwathani, na tũkerwo nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ona wagĩrĩru wa ta parish nĩ kũraharĩrĩrio ihinda rĩa gũcemania na mũtungatĩri na wabici ya session, na nĩ kũrĩ na wabici ĩretwo ya Session Budget Select Committee, nĩ maracemania na ikundi ciothe cia parish, na nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra mũcemanio ũgakorwo mũthenya wa gatano nĩ Wednesday no ĩroka tarĩki 8 kwanjia thinacara na nuthu. Koguo andũ arĩa othe me ikundi-inĩ cia parish nĩ marerwo meharĩrĩrie na magoka mũthenya ũcio, na ici nĩ LCC cia kanitha cierĩ, JPRC, Boys and Girls Brigade, na Evangelism, Health Board, PCMF, Church School, Christian Education, Women's Guild, Youth na Development Committee cia congregation cierĩ Membli na Tumaini. Koguo andũ manote ici ikundi ici ciothe nĩ iria citongoragia at parish level, na patrons a ikundi icio onao nĩ marerwo nĩ wega magoka mũcemanio ũyũ, na o kila gĩkundi nĩ kĩrerwo gĩgoka kĩharĩrĩirie ũhoro wa gũthondeka ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa marenda gwĩka, na budget cingĩkorwo ho na annual calendar events ũhoro ũcio no ũkorwo wagĩrĩire.
Sunday nĩ mũthenya ũrĩa tũkoretwo tũkĩharĩria mũno 12 July nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria kanitha-inĩ na district-inĩ nĩguo twĩna mega fundraising day ĩrĩa ĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha cierĩ Membly na Tumai, na nĩ tũrerwo atĩ gũkũ PCA Membly kanitha witũ ũkanjia thaa 2:30 na tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe, koguo tũtigakorwo ũrĩa tũkoragwo na English na Gĩkũyũ, igakorwo kĩmwe gĩthomo kĩmwe kĩrĩa gĩkanjia thaa 2:30 na kwa Tumaini nĩ makanjia thaa 3. Koguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩria na kũhoya ũhoro ũyũ tũkoretwo tũgĩka na mahoya, na nĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa twĩbangĩte ta district kũringana na targets citũ, na nĩ njũĩ Mwathani ũheanaga nĩ atũhete na nĩ tũgoka twĩharĩrie ona nginya na gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ tondũ naguo mũthenya ũyũ noguo twamũrĩte ũrĩ wa July wa kũrehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera ũndũ ũcio na gũkeharĩria na tũgoka tũkenete tũkĩrehera Ngai indo citũ. Na wa mũico parish wabici ya parish nĩ enda gũtũhoera tũgĩe na kiumia kĩa kĩrathimo na tũkerwo tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra district-inĩ citũ na tũthiĩ na maũndũ marĩa mangĩ tũbangĩte ta ikundi. No wiki ĩno nĩ tũrahoya mũno na gĩtĩo nĩ ũndũ wa andũ acio mahurũkĩte, andũ korwo no mage gũcemania kwao district. Gũkũ Membly ithuothe tũthiĩ Macedonia kũu kwa Sam Njoroge, rekei tũthiĩ tũgwatie tawa witũ ũmũrĩke wega. Bwana asifiwe. Koguo nĩ tũrahoya biũ andũ othe moke na to mũthenya ũmwe, rekei tũthiĩ mũciĩ ũcio nginya rĩrĩa Sam akahurũkio. Na kũrĩa Tumaini nĩ kũrĩ kũrĩa marabanga gũcemania Gĩthũngũri West, na nĩ njũĩ no ũhoro ũcio no magũkĩiguithanĩria ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra. Na koguo tũthiĩ na mbere kwendana na kũnyitanĩra tũgĩtungata Ngai ihinda rĩrĩ. Koguo Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Thank you. Elda witũ nĩ ũndũ wa gũtwanĩra maũndũ marĩa me mbere itũ. Ngai nĩ egũtũteithia twĩke ũrĩa tũbatiĩ gwĩka. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũigua mathomo maitũ tũgĩthomerwo nĩ athomi aitũ. Rĩa mbere rĩ kuma maũndũ ma Alawi 6:8 kinya 13 tũgĩthomerwo nĩ Florence. Rĩa kerĩ Aroma 12:1-2 tũgĩthomerwo nĩ Beatrice. Mathomo marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthoma ithomo rĩa mbere kuma maũndũ ma Alawi 6 kwanjia hau 8 kinya 13, na mũthomi nĩ niĩ Florence wa Karuru na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ mũno. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, atha Harũni na ariũ ake ũmere atĩrĩ, watho wa ihaki rĩa njino nĩguo ũyũ, ihaki rĩu rĩa njino rĩrĩ raraga riko rĩkĩhĩa rĩrĩ kĩgongona-inĩ igũrũ o kinya rũcinĩ, naguo mwaki ũcio wa kĩgongona ũrare o ũgĩakana ho. Nake mũthĩnjĩri Ngai ehumbe nguo yake ya gatani, o nayo thuruarĩ yake ya gatani ehumbe mwĩrĩ, acoke oe mũhu wa nyamũ ĩyo ĩcinĩirwo na mwaki kĩgongona-inĩ igũrũ ya ihaki rĩa njino, akaũige mwena-inĩ wa kĩgongona. Thutha wa ũguo ehumbũrie nguo icio ciake, ehumbe ĩngĩ, acoke oe mũhu ũcio aũtware na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya hau kĩraro-inĩ, aũite handũ hatarĩ gĩko. Naguo mwaki ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona ũikare o ũgĩakanaga ho na ndũkanahore. Nake mũthĩnjĩri Ngai awĩkagĩre ngũ o rũcinĩ hĩndĩ ciothe, nacio nyama cia ihaki rĩa njino acitandagie wega igũrũ rĩa ngũ icio. O namo maguta ma magongona ma ũhoreri amacinagĩre ho igũrũ. Mwaki ũgũtũũra wakanaga kĩgongona-inĩ
igũrũ hĩndĩ ciothe na ndũkanahore. Rĩu nĩ ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Aroma 12 kuma kamũhari kemwe kinya kaigĩrĩ. Aroma 12 Okay, tuendelee, tuthie na mbere, tucokere tondu wa maundu macio ariũ a ithe witũ rĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amũiguagĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Ngai arathime ciugo ciake. Thengiũ thomi icio nĩ mwathoma wega. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gũthagathaga mũhunjia witũ hakuhĩ nawe Ngai 386. Hakuhe nawe Ngai nĩmũkwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe ndikarage nawe, hakuhĩ nakĩria Ngai wakwa. Niĩ ndĩ mũgeni rũgendo-inĩ, ndĩrĩ ngahurũka ngoro
naye mwathani hau niho tukwenda hakuhi makeria niguo turute muno makeria njira ciaku na ithuĩ tũcirũmagĩrĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgomanire o ta ũrĩa Thaburi ya 122 yugaga atĩ nĩ ndakenire hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire tũthiĩ thĩinĩ wa Jehova. Magũrũ maitũ-rĩ, gũkũ nĩkuo marũgamĩte rĩu. Aria na ngoro citũ no tũtue andũ athĩki kũna na mũno gwathĩkĩra kiugo gĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ ngũmũgeithia andũ a Ngai. Ithuĩ tũkĩte gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na ndĩmwĩre no niĩ wanyu Simon Gĩthiora, na nĩ ngenetio nĩ Jesũ tondũ nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ ma na ti itherũ rũgendo rũrũ twarĩkia tũgathiĩ tũtũranie na mwathani nĩguo tũtũre nake tene na tene ta andũ acio aitũ erĩ marĩkĩtie gũthiĩ magatũtiga thĩinĩ wa parish ĩno. Na nĩ ngwenda kũmũria mũrũgame na igũrũ nĩguo tũgĩe na a moment of silence tũkĩririkana member acio erĩ Njũgũna na Flora. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkana ta Jesũ. Amen. Tuikare thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa gũtũũria na kũiga mwaki wa kĩgongona. Gũtũũria na kũiga gũcokereria mwaki wa kĩgongona. Twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii, na ibuku rĩa Alawii nĩ tũĩ wega nĩrĩo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na tũĩ wega ibuku rĩrĩ rĩaragia mũno ũhoro wa andũ arĩa a tene metagwo a Isiraeli, na mũno ũrĩa marutaga magongona nĩmo rituals, na magongona marutagĩrwo kĩgongona-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Alawii ũndũ ũmwe waragio mũno nĩ ũhoro wa ũthingu, na nĩ tũkũmenya wega ona pass ĩmwe yũĩkaine mũno nĩ andũ thĩinĩ wa maũndũ matwaragia ma o mũthenya nĩ ũhoro wa gũtũũra tũrĩ athingu nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu. Na ũhoro ũcio wa ũthingu nĩ wainĩirwo ũkĩrwo Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, ndenda nduma nĩ mũtheru, erire Musa nĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki mũtheru, mũtheru, ũcio wa magegania nĩ mũtheru, erire Musa nĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki. Ũhoro wa gũthera nĩguo warĩtio mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Alawii. Ibuku rĩrĩ rĩa Alawii rĩna icigo 27 nĩcio chapters, na rĩgayanĩtio maita merĩ. Gĩcigo kĩa mbere nginya gĩa 16, gĩcigo kĩu kĩaragia mũno ũhoro wa magongona nĩmo sacrifices, na gĩkaria mũno ũhoro wa Alawii nĩguo priesthood. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩu-rĩ nĩho tuonaga ũhoro wa kwĩrutĩra kũrĩa gũtano, kũrĩa gũkoragwo gũtarĩirio mũno, kana wabatara no ũmĩte offering. Imwe ciaragia ũhoro wacio nĩ kũrĩ offering yetagwo burnt offering, kana ũhoro wa ũbumba, gũcina ũbumba. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa indo iria ciagethagwo cia kĩmera, nĩyo ĩtagwo grain offering. Ya gatatũ yarĩ ũhoro wa ngwatanĩro, na nĩyo ĩtagwo fellowship offering. Ya kana-rĩ no yetagwo ũhoro wa guilt offering, ũhoro wa mũndũ kũigua
tanyiheirwo akiruta igongona rĩa mũthenya ũcio na mũirarĩ ũhoro wa mehia. Maũndũ macio matano nĩ magwetetwo mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Alawii, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbere ĩmwe Alawii kuma gĩcigo kĩa mbere nginya gĩa 16. Ũndũ ũngĩ ũgwetetwo o haha thĩinĩ wa gĩcigo kĩu-rĩ nĩ ũhoro wa wamũrani, kwamũra andũ arĩa marutaga magongona, nĩyo ĩtagwo ordination of Levites. Ũhoro wa set apart arĩa marutaga magongona na nĩyo Alawii. Harĩa twathoma ũmũthĩ nĩ tuona tũgĩtarĩrio ũrĩa marutaga magongona, nguo iria agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra na nĩkĩ agĩrĩirwo gũthiĩ nakĩo na nĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo atarĩ nakĩo. Ũhoro wa Alawii, all the ordination nĩ yarĩtio o hau. Na ningĩ thĩinĩ wa chapters ici cia mbere-rĩ no harĩtio ũhoro wa mũthenya ũrĩa mũnene, mũthenya mũnene wekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa mwaka ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the day of atonement. Mũthenya ũyũ wa atonement na ũngĩenda nĩ wĩtagwo na rugenge Yom Kippur. Yom Kippur nĩ ĩna Y, ĩna O na ĩna M. Kippur nĩ K na I double P U R. Rekei tuge hamwe Yom Kippur. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa warĩ mũnene mũno ũrĩa wĩtagwo the day of atonement, na nĩ mũthenya warĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mwaka. Gĩcigo gĩa kerĩ-rĩ nĩ kuma chapter 17 gũthiĩ nginya chapter 27. Na nĩngũmũringĩrĩria mũno we ũtarĩ wathoma ibuku rĩa Alawii kana Leviticus, take time ũrĩthome, na nĩ njũĩ no tũkũgĩa na sermon ĩngĩ within this time, tondũ nĩ tũkũgĩa na gĩcigo gĩa kerĩ, ũmũthĩ nĩ gĩcigo kĩa mbere. Ĩno haha chapter 17 nginya 27 yaragia ũhoro wa maũndũ marĩa ũngĩona na ũngĩhutia. Ĩyo nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ practical. Maũndũ marĩa ũngĩona na ũngĩhutia ma kĩgongona. Na ningĩ-rĩ ĩkaria ũhoro wa mawatho ma kĩgongona kana mĩtugo ya kĩgongona-inĩ. Na hau nĩho ũkoraga ũhoro wa kwaria ũhoro wa ũtheru wa Ngai, ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũtũrania na andũ arĩa angĩ, ũngĩenda mĩte social justice na gũikarania na andũ, social justice na relationship yarĩtio thĩinĩ wa Alawii. Na ningĩ-rĩ ona ũhoro wa imera na mũinĩre nĩcio ciĩtagwo festivals. Maũndũ macio mekagwo atĩa? Ũhoro wa mũthenya wa kiumia ũrĩa tũinagĩra tũkoiga mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengerege ĩni njũkĩre na andũ akwa othe. Ũhoro wa gũtũũria mũthenya ũyũ wĩtagwo Sabbath, kũmenyerera. Ũhoro wa Passover ĩrĩa tũthomaga, ona ũhoro wa mwaka wa gũthathaiya na kũririkana na gũcelebrate ũrĩa wĩtagwo the year of God's Jubilee ciarĩtio hau. Mũthenya wa ũmũthĩ ingĩenda concentrate na tũrore nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga mwaki witũ wa kĩgongona ũhore. Na mwaki wa kĩgongona-rĩ nĩ warĩtio na ũgekĩrĩrwo mũno, ũgario na ũgacokerwo. Na no nyende ũrore thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Alawii ũngĩrora hau twathoma Alawii 6 mũhari wa 9 ũkĩrĩkĩrĩra ũroiga atĩrĩrĩ, naguo mwaki wa kĩgongona-rĩ ũmenyererwo na ndũkanahore. Ũngĩthiĩ mũhari wa 13-rĩ, ũthiĩ mũhari wa 12 ratha, ĩroiga atĩrĩrĩ, naguo mwaki wa kĩgongona-rĩ, mwaki ũcio wĩ kĩgongona-inĩ-rĩ ũmenyererwo na ndũkahore. Repetition, gũcokera.
Kibungo kiria gicokeragwo muno rwimbo-ini ri gikoragwo gikienda kuga atia maitu niho uhoro message iri riu ithuĩ na ithuĩ hĩndĩ turona uhoro ugicokerwo nginya ona muhari uria tuthomeirwo wa call to worship wa 13 tuthomeirwo twacoke twerwo atia ati naguo mwaki wa kigongona ndukanarekwo uhore mwaki witu ndukahore Mwathani we uhonokanagia mwaki waku mwaki wa kigongona tareke ndimwire maundu matano ona matandatu maria matumaga miaki itu ya kigongona ihore. Undu wa mbere ni mehia. Hindi ria twanyitithania na mehia na muno mehia ma kimwiri nimo metagwo sexual immorality. Hindi ria twanyitithania na mehia mwaki ni uhoraga gacinga ka mundu ni kahoraga. Uhoro wa andu kuingira mehia-ini na gwitonyia mehia-ini mehia manatuma ona njorua cia witikio iharagane na iriganire mehia na nikio mehia maritio uhoro wamo tukerwo Ngai witu ni mutheru onawe tura wi mutheru. Ithuĩ tukite kanitha umuthi no wega gwithema mehia na no wega kuiganira uria Ngai akuigite. Okorwo ni anake aitu, okorwo ni airitu aitu, okorwo ni andu aria mathurite guikara me single, andu aria mahikanitie tanie nawe ni wega mundu kuiganira kuria ari. Ira neighbor ni wega kuiganira. Ira ucio ni wega kuiganira. Mehia mathoni tumaga mwaki uhore ugathira wothe mundu akaga nginya gacinga ni undu wa sexual immorality na ni thinitie kanitha wa Ngai igathini andu makanitha-ini ati ni turaina nyimbo cia baba ni tuine aria angi makiuga ni twendane ati anga ni tuteithanie. Hallelujah, amen. Ubitwo witikire guo na kuiganira muno ni undu wa Ngai. Undu ucio ungi wa keriri ni uhoro wa kindu kiinirwo na githweri gikirwo mahangaiko na shughuli zimewafanya wanadamu. Andu ni tuhangire muno ni undu wa kindu kiretwo maundu ma muturire, chaos of life. Uhoro wa gwetha andu ni methire muno na ni wega no methire twetha he handu kirikanio kiugaga thiini wa ibuku ria thimo amwe mekaga uguo ri nginya maitho mao wa marora maitho mationekaga kuiganira. Oi kaba Ngai angigituhe kuiganira. Paulo akiariria mwanake wake wetagwo Timotheo amwiraga kaba kuiganira na kiria wina kio na kumenyana na Ngai. Godliness with contentment. Somebody shout amen. No ega kuiganira Ngai yako. Niguririkana past moderator wa tutigire akiamba guthie handu hangi wetagwo Githii na bwana Githii hindi mwe ni ahunjirie akihunjia kihunjio kiari kiega muno akiuga thiini wa muturire ri mutiuge gutiri hindi ukaga mundu mbere yaku na ningi gutiri hindi ukaga mundu thutha wa ongikorwo muturire andu makorwo mabangitwo no ria marathimitwo ni uri onaga andu me mbere yaku no na hari urugamite ri nduge we hugora guo ri gwikirindi kingienda gukinya hau ukoragwo ri na matiri makinya. Praise the Lord. Na akiuga atiriri ni wega gukiiganira hau uri. Ndwire neighbor ni wega kuiganira. Kiu hetwo ni Ngai ni wega kuiganira. Ona ni wega kuririkanaga rwimbo tuinaga niki wina kio
utaheirwo itaheirwo menya hane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa. Ta imagine ona hau ũrĩ, ona harĩa naniĩ ndĩ, nĩ ũkũmenya it is all by the grace. Ta hinga maitho maku ĩ, flashback arĩa twĩgũkũrĩa kĩona nĩ tũkũrĩte ĩ, ta flashback mĩaka 25 o quarter century. Hinga maitho hanini, cokia mĩaka 25 warĩ harĩ ũrĩ ũmũthĩ. No wende gũcoka hau warĩ? Yet Ngai nĩ akũrehete hau. No mĩhang'o na mathĩna ma mũtũrĩre na kwaga kũiganĩra na kĩndũ gĩtagwo unhealthy competition. Andũ marateng'erania nginya na their brothers, their sisters. Ndikwenda gũkĩrwo nĩ my brother, ndikwenda gũkĩrwo nĩ my sister. Ũkakiona mũndũ no gũteng'era arateng'era ndahũmũkaga na ndangĩona ona kĩndũ ona kĩnini gĩa kũrelease. Maũndũ mamwe maratũthumbũra maratũteng'eria mũno, mamwe nĩ financial, marĩa mangĩ nĩ social, marĩa mangĩ nĩ relational, marĩa mangĩ nĩ tũgĩciria ũhoro wa rũciũ na ũrĩa gũgaikara. Na nĩ njĩrire andũ a Gĩthũngũ hĩndĩ andũ nĩ mehĩngaga na hĩndĩ megwĩciria ũhoro wa the doctrine of eschatology ĩrĩa yugaga ũhoro wa rũciũ. Ũkona mũndũ nĩ atuĩkire stressed, ena indo no ndaraiganĩra nĩ ũndũ nĩ arona rũciũ rĩ ta arakua. Tiga kwĩyarĩria, Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩwe ũmenyaga kĩambĩrĩria gitũ, na nĩwe Thaburi 91 yugaga nĩwe our dwelling place. Hallelujah. Na Thaburi 46 ĩkoiga nowe kĩ? Our refuge na our present help. Hĩndĩ ũramũbatara rĩ eha. Somebody shout amen. Rĩu nĩ tũhangire mũno, twahanga mũno atĩ ona ũngĩhũrĩra mũndũ honi barabara na nĩ akũrorete mũkĩhĩtũkana pipa ndarona tondũ mũtwe wĩ kũndũ kũraihu mũno. Hello? Wĩ Thika Road no mũtwe wĩ Westlands. We are going ahead of ourselves. Nĩ tũthire mũno. Rekei tũhorere. Nĩguo ona kĩu Ngai akũhete rĩ ũgĩe na opportunity ya kũrĩa. Na warĩa rĩ gĩgĩkinye nda. Na gĩakinya nda rĩ gĩage gũgũthũkĩra ugai ameni. Kũrĩ karũgano kaheanagwo ka mũndũ warĩ na indo nyingĩ mũno. Andaiguire kaheo youth kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na gĩthomo kĩa youth. Ndaiguire kaheanwo Simira. Mũndũ ena indo nyingĩ mũno no ndangĩ stop arume kĩndũ itigagũthira. Karĩa ndaiguire kaheanwo gũkũ kwa youth atĩ kwĩ mũndũ warĩ handũ hana na arĩ na nduka nene mũno ya wholesale. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ athiaga agatiga ngwĩhoka brother yake kana nephew. Rĩu nĩ amũtigire agĩthiĩ Nairobi. Na we rĩ amenyerete gwakinya thaa 7 agetha gĩcunjĩ kĩa Broadway na agetha maĩ akeka atĩ agĩgĩthiĩ Nairobi ugai. Agĩcoka rĩ njamba ĩrĩa gũtigĩtwo nĩ ahehithĩtie nyama nĩ kũhihinya arahihinyanya akĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndũraga haha na ndiĩ ndarĩ indo ta irĩkũ. Rĩu na no mũthenya ũmwe rĩ akĩmũingata. Andũ so mean even to themselves. Ndĩreciria tiwe ĩra nĩ ibana tiwe. No kũhanga Ngai nĩ atũhete. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ twatuĩka mini rĩ tũgatuĩka mini nginya kwa Ngai. Nĩ tũrerwo twĩna tithe Sunday ĩkuo nĩ goka next Sunday. Nĩ tũrerwo twĩna mega fat day na nĩ tũmĩanĩrĩire gĩcigo kĩa kĩnene mũno. No mũndũ ndarahota kuona kũgayania na kũrehe cia kwa Ngai nĩ tondũ already kũringana nake ti njiganu. Mwathani arotũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa na ũtonga na ũtonga ũyũ tũkaũkua mũno ona ũgatũrwaria. Gĩtonga kĩmwe kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia eĩtaga Habakkuk. Habakkuk arĩ mũndũ mũtongu mũno kũringana na maandĩko setup na layout ũrĩa tũthomaga Bible na tũkama-interpret the way mũndũ ũyũ onanagio arĩ mũndũ mũtongu by all standards.
na nĩ akinyire handũ thĩinĩ wa Habakuku gĩcigo gĩa 3:17 akĩkora agĩteta, agĩkora akĩrĩra, agĩkora emacakayainĩ. No the good news, ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, ndathire na mbere na gũkaya kana kũrĩra, nĩ oigire ciugo cia bata. Oigire ona makũmbĩ marĩa ma mbembe mangĩaga kĩndũ, ona ciugo cia mbũri na ng'ombe cingĩaga kĩndũ, niĩ no ndĩrĩgocaga Jehova Ngai wa mũtũũrĩre wakwa. Niĩ rĩ, no ndĩrĩkenaga nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wanyũmbire, God my creator. Imagine kũrĩa andũ magaga gĩkeno, mũndũ akaga gĩkeno mũno, wamũria rĩ agakwĩra rĩ rori rĩ ĩragũire, na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ wĩna rori ta 6, ĩmwe tu ĩkamũthĩnia. Rori ĩna 6 barabara, no ĩmwe ona ti kũgwa ĩragũire, nĩ gũkomera akomire handũ mũtaro-inĩ, na tondũ ndĩnaroka wĩra rĩ, the guy is already stressed. Come on. Hello? Habakuku akiuga niĩ toigai hamwe naniĩ, niĩ no ndĩrĩgocaga Ngai, no ndĩrĩkenagĩra Ngai wa ũhonokio wakwa. Rekei tũtuĩke the modern day Habakuku, rekei tũtuĩke Habakuku atĩ ũtongo ũyũ rĩ, na nĩma Ngai nĩ atũrathimĩte andũ a gũkũ membri. Ĩra your neighbor wĩ mũrathime. Hallelujah. Eko maũndũ marĩa twĩnamo nĩ maitũ rĩ, na marĩa matarĩ gũkũ thĩinĩ wa gũkũ tũkĩrĩ rĩ, Ngai nĩ atũrathimĩte. Hallelujah. Ngai nĩ atũrathimĩte. Rekei tũtikarwario nĩ ũtongo ũcio. Reke ũtongo ũyũ ũtuĩke wa gũtũ frustrate kana wega-inĩ wa Ngai, the kingdom business. Hallelujah. Wongania nyũmba yaku na haha, wathiĩ na wĩra-inĩ waku right industry, wathiĩ na kũrĩa industry area, kĩu waheo, kĩu twaneo gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarehe. Gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarehe. Tareke ngwĩre ũndũ wa kana na nĩ ũkũhutania na ũhoro ũcio. Kĩrĩa gĩtũmaga mwaki wa kĩroho ũhore nĩ andũ kũriganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro. Ĩro ũcio ũngĩ kĩrĩkanĩro, mwĩre covenant. Mĩhĩtwa ĩrĩa tuoyaga tukariganĩrwo nĩyo na tukamĩte na ĩkaga gũtuĩka kĩndũ. Nĩ mũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkaga haha, tarũ hĩndĩ ĩrĩa mũronio ndarehwo haha nĩ presbytery, na ndĩrerwo ndurie maru na nyonaga ndaturĩtie haha, na nĩ njũrĩtio ciũria hĩndĩ ĩyo ngorio na ngoiga wega nĩguo, yes I do. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaga haha ũguo wĩ ndikoni ukoya mwĩhĩtwa, wĩ mũtongoria wa gĩkundi ũgoka ũkoya mwĩhĩtwa, ũrĩ church elder ũgoka ũkoya mwĩhĩtwa, wĩ mũtongoria wa ciana ũgoka ũkoya mwĩhĩtwa. That is the covenant we are talking about. Na andũ amwe nĩ mareganĩte na ũhoro wa covenant, na Ngai nĩ egũtũherithia nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa nĩ mũĩ nginya Gĩkũyũ kĩragwo mwĩhĩtwa wĩkĩ? Nĩ rĩra wega maitũ. Wĩ nyoni. Mwĩhĩtwa wĩkĩ? Nĩ waiguĩte ũguo we? Mwĩhĩtwa wĩ nyoni. Mwĩhĩtwa wĩkĩ? Wĩ nyoni. Kĩu nĩ acio nĩ andũ aitũ na roho wao wa Ũgĩkũyũ. Mwĩhĩtwa wĩkĩ? Na he andũ hangĩ handĩkĩtwo ibuku rĩa rĩtagwo Ecclesiastes. Nĩ rĩrĩkũ rĩu? Koherethu. Ibuku rĩa Koherethu rĩugĩte kaba kwaga kuoya mwĩhĩtwa handũ ha kuoya na wage gwĩka atĩa? Kũũhingia. Broken covenant. Tareke ndĩmwĩre, Samson akĩendwo nĩ Ngai mũno. Samson njamba ya ita, njamba yarĩ nene, njamba yekaga maũndũ manene, agĩkĩgĩa na kĩrĩko na Ngai. Samson agĩthiĩ akĩriganĩrwo akĩbreak covenant. Samson akĩbreak covenant. Na agagĩciragia atĩrĩrĩ, o hinya ũrĩa ndahetwo rĩ ndĩrĩ onaguo. Hĩndĩ ĩmwe agĩũkĩrĩrwo akĩrwo Afilisti menja nĩ mokire na nĩ ũkũmenya nĩ ũrathiĩte ngano-inĩ yao ũkamĩthũkia, rĩu nĩ mokire. Samson akĩribariba, agĩthiĩ kwa moko na igũrũ rĩ ndarĩ na hinya. Nĩkĩ? Roho wa Ngai nĩ ũmwehereire. Broken covenant. Tũgũthiĩ mũndũ agerie kuga hallelujah haha. Broken covenant. Covenant to do with tithe.
covenant to do the first fruit. Covenant to do about with our children. Covenant. Ari aciari igogona re twathomero ha. And by the way, elder, it is on a Sunday. It is most unlikely jeke magogona weekday. Nie. Magogona maito more than esa. It's most unlikely. It's most na thini wa ministry ya kwa ndio igocia ni ndeka magogona weekday. No digugecira ni gugwithio guo. Magogona more than esa. Ni Sunday. Amen. Taru mwezi 26. Pamoja na ku confirm ado amekira thi. Majority of them, the 46, they are all 46. Pamoja na kuma confirm, muthenya ucio ri ni mukuigwa tukianirira mundu ina kana na ni furu member na kana tikabatithie na gakabati kejokere hau. To kuria ndo moragia elders ciuria nyingi. Particularly mekira thi. Mundu ina kana na ni furu member akarehe kana kabatithio.